Uraugire gukamurigithia hacorake. Igongona-inĩ rĩa GAF rĩa kũheana ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi gũkũ mwena wa Kamahoha Maragwa, nĩkuo atongoria aya moete kanya gũtarĩria mũingĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maregere thirikari-inĩ. Ingĩtwo mũka wa Ruto na thoko ya Sabasaba ĩrĩke, kaba njĩtwo mũka wa Ruto na thoko ĩrĩke. Kana tiguo? Njĩtwo mũka wa Ruto andũ a mũtitũ wa Karũa kũrĩa president arĩ kũhanda mĩtĩ, ithe ndamwĩrĩire thitima hingo ĩyo. Rĩu githĩ matirekĩrĩrwo thitima. Tũke Manongori. Bara iria cianyu irarũgamĩte ihingũke irute igĩrami rĩ. Nĩtikaba ngĩtĩka Kĩmanongo. Inyuĩ nĩ mũkũnjĩta Kĩmanongo? Njĩtai. Marauga kuona gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩo kĩombire thirikari na hanene gĩtiagĩrĩirwo kweherera thirikari na gũtiga eroreri magĩthiĩ na gĩkombe. Niĩ ndaugire ngũikara na ngũtũra nyũmba ya mũthamaki nĩgetha ngamwaragĩrĩre, nĩgetha ngamwarĩrĩria ũhoro wa baraba terĩa wa Kambera auga ũhoro wayo Kamagweria nĩguo andũ aitũ na tũtiguma thirikari-inĩ mũkĩrĩrwo ĩrĩa ĩgoka mũteinya mũkinyĩrĩte cigana wanga mũkinyĩtie ũrimũ hau inyuĩ. Kwanza ni hakikishe mko na maji katika hiyo irrigation scheme. Namba 2 ni hakikishe munapewa heshima katika kufanya ile kazi ya ukulima. Gũkĩrĩ ũguo marauga he bata kũnyita ũgeni President Ruto gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makiuha mũingĩ gũkeyumĩria. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, gavana wa gũkũ Mutahi Kahiga thengia wa gũkorwo mũrũmĩrĩri kabũca wa Rigathi Gachagua ũrĩa wahagũrirwo nĩ thirikari ĩno kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũnini wa president, arauga kuona kwĩna mĩaka ĩrĩ ya kĩgĩna yatigara rungu rwa thirikari ĩno matingĩte ũtarĩ mwatie. Ni kusonga na kasongo. Ambie tuko hapa, tutakuwa tumemsubiri kwa mlima, asiambiwe hatumsubiri, na tuna uhakika kwamba katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kuna mali ya mlima, aje na hiyo mali hapa. Tunaitaka sana, kama ni kuja kubadilisha mambo, sisi tuko tayari. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamahoha Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.